nawe the God of restoration arogucokeria kindu na kingi aroguthakariria muturire gukira mbere kiria giothe kiarirwo ni ngige arogucokeria thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twathoma maandiko na tuona mutumia wacokeirio kindu na kingi miaka 7 iria orite bururi wao gathi bururi wa Filisti. Riria acokire agicokerio nginya miaka iria 7 ataikarite bururi-ini wao. Na riu nirio ihoya ati Jehova Ngai ni agutuma tugacire ringi, ati Jehova Ngai ni agututhakariria muturire, ati Jehova Ngai ni agutuhurira double kindu kiria giothe kianora, kiria kianario ni ngige, kiria giothe twanatunywo, kiria giothe twanate, kiria giothe kianora, kiria giothe giathiriire uguo mai-ini. Jehova Ngai ni agutuma tugacire ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Ndrenda turike mahoya-ini no nawe hau uri ni twathoma maandiko na ni twaigua ati Jehova Ngai ni atumaga mundu agacire ringi. Hiyo mothe no wigue kiugo kia Ngai, onawe tu witikire kurugamia ihoya, wire Ngai mucokereria, wire Ngai uyu uthondekaga mundu agacokeria mundu riri uria wakiambiriria akuririkane rucini ruru. Ni hihi no uhoe Ngai ni undu wa handu hau raigua hataikarite wega, no wire Ngai aguthakaririe muturire, no wire Ngai aririkane nyumba yaku, no wire Ngai ona kuria kwari na ng'aragu, no wire Ngai akurikavire miaka iyo yorire. Hallelujah. Hihi no uthaithe tu Ngai tondu Ngai ni aiguaga na agacokia ri, no witikire tu umuthi urugamie mathaithana maku kuri Ngai, wire Jehova Ngai o we ucokagiriria andu aku, ona ni ngwenda unjokererie biacara-ini, unjokererie muturire-ini, mahinda maria ndanate unjokererie, kiria giothe ndanate kana ndanatunywo unjokererie. Jehova Ngai kuria guothe itamenyete ni atia njagiriire ni gwika, we no unjokererie maundu manjagirire, no uthakaririe muturire. Riu nirio ihoya ati tuma tugacire ringi we Jehova thiini wa ritwa ria Jesu. Rekei tuhoe. Emmanueli, kihoti wa mothe ni twagutea, we niwe Ngai na gutire Ngai ungi tawe. Rucini ruru na watwariria, watwira ati we niwe Ngai mucokereria, o ta uria wathondekire ndugu yaku ya kiambiriria ugitucokia hari ndugu ito nawe. Jehova Ngai ni toi ni uri na hinya wa gucokereria, wa guthondeka kindu kiria giothe gitaikarite uria kiagiriire. Watwira o ta uria utumaga njui cia Negevu icoke rui, Jehova, ati we icoke gutherera ringi, ati we Jehova ni ugutuma tugacire ringi. Jehova Ngai twahoya atiriri ati kuma umuthi uyu uri mweri witu wa gucokererio, uyu uri mweri witu wa restoration. Jehova Ngai kindu na kingi ati ni ugutuma tugacire ringi we Jehova, tuma tugacire biacara-ini, tuma tugacire mawira-ini, tuma tugacire miturire-ini, tuma tugacire ihiko-ini, tuma tugacire urimi-ini, tuma tugacire Jehova o mundu wira-ini wake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We Jehova ni tui hari indo nyingi twanate, ni tui hari indo nyingi muno kwahoteka twanatunywo, ni kui hari indo nyingi muno twagiriire gukorwo turi nacio no tutiri, no twehocia hinya-ini waku wa gucokereria mundu ukamuruta rukungu-ini ugatuma marianire na nene. Jehova tuma tugacire ringi. Jehova Ngai tucokerie riri, Jehova Ngai tucokerie favor, Jehova Ngai tucokerie irathimo, Jehova Ngai tucokerie maundu maria mothe wana turathima namo thiini wa ritwa ria Jesu. Tucokerie thayu, tucokerie gikeno, tucokerie ugima mwega wa mwiri, tucokerie ugaciru thiini wa ritwa ria Jesu. Tucokerie hinya, tucokerie mwihoko, tucokerie Jehova ona ugaciru maundu-ini mari mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Hari aingi maragukaira Jehova, marora miturire yao, marauga matuire mathinikaga, marora miturire yao
marauga matũire thĩna-inĩ, we ũngĩtũma magacĩre, no githĩ towe ũngĩtũma mũtũrĩre ũyũ mathakarĩre, no githĩ towe ũngĩmarathima, mũtũme magĩrĩrwo nĩ rĩera, metĩkĩrĩke nĩ andũ, metĩkĩrĩke mawĩra-inĩ. Jehova Ngai, ndũgĩtũme magacĩre rĩngĩ, ndũkĩmambararie Ngai, ona ũmetagwo arathime, ona andũ mamona makauga mũndũ ũyũ nĩekĩirwo maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai mũhingũri wa mĩrango, mahingũrĩre mĩrango oro rĩngĩ. Ngai mwambararia, ambararia andũ aku oro rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩ hĩndĩ mũndũ ũrathikĩrĩria arauga, arĩ hĩndĩ mũtũrĩre wake warĩ mũthaka, no ndamenyaga nĩkĩ gĩathire na mbere. Jehova Ngai, ndahoya kũhetũkĩra hinya wa Roho Mũtheru, tũmagacĩre rĩngĩ, tũmagacĩre rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩ mũndũ wambĩrĩirie mwako na ndarĩkirie, Jehova Ngai, tũmagacĩre rĩngĩ. Arĩ mũndũ wambĩrĩirie project ya kũgũra mũgũnda na ndarĩkirie, tũmagacĩre rĩngĩ. Mũndũ wothe wambĩrĩirie ũndũ na ndarĩkirie, Jehova Ngai, ndamũhoera ũmũhingũrĩre mĩrango, ndahoya ũmũririkane na ndahoya ũmwambararie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jehova Ngai, we warĩhire mũtumia ũyũ mũcunemu kĩndũ na kĩngĩ, mĩaka 7 kwarĩ na ng'aragu, no kũrĩ mũtumia ũyũ ndĩũrĩire, tondũ wende wathanire atĩ acokerio ũgacĩru wa mũgũnda wake, ona gũkorwo mĩaka 7 yarĩ na ng'aragu. Jehova Ngai, kũrĩa guothe gũkoretwo na ng'aragu mĩtũrĩre-inĩ itũ, ng'aragu Jehova Ngai ĩtũmĩte tũcoke kũrĩa Filisti na Misiri. Jehova Ngai, tũma tũgacĩre rĩngĩ, tũma tũcokere na twamũkĩre ũgacĩru, ũgacĩru kũgerera kĩo, ũgacĩru kũgerera biacara citũ, ũgacĩru kũgerera mawĩra maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki mwega, ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩguo twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ruo rũtũmaga mũndũ ahũthĩre mbeca, endie kĩndũ na kĩngĩ nĩguo mũndũ agethe wagĩrĩru. Jehova Ngai, twahoya thayũ, twahoya ũgima mwega wa mwĩrĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We Jehova nĩ ũrĩ hinya, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũremaga. O we wacokeirie Ayubu kĩndũ na kĩngĩ, we nowe Ngai witũ ona ũmũthĩ. Jehova Ngai, ugĩte maũndũ nĩ makwagĩra, reke maũndũ matwagĩrĩre kuma ũmũthĩ. He mũndũ wĩira atĩ we ũrĩ Ngai wĩiguaga na ũgacokereria andũ arĩa wendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arahũka kĩhoti wa mothe, ũcerere andũ aku, ũmarathime na ũmambararie. Kwahoteka ndingĩmenya maũndũ mothe marĩa andũ aku maragerera, no we Ngai wonaga hitho-inĩ, we ũmenyaga ruo rũrĩa andũ aku managerera, ruo rũrĩa andũ aku manatũngio, ruo rũrĩa andũ aku Jehova Ngai ona ũmũthĩ maragerera. Githĩ towe ũĩ, githĩ towe ũmenyaga mahoya maitũ na mbere ya tũhoete, githĩ ona towe ũnyitaga ona kũrĩa tũtangĩaria na ciugo, githĩ ndũmenyaga ũrĩa tũrenda kuga. Jehova Ngai, ndahoya ũthamake o mũndũ o mũndũ, o mũciĩ o mũciĩ, rũrathime wĩra wa moko maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa gĩothe kĩarĩirwo nĩ ngigĩ, Jehova Ngai, tũma tũgacĩre rĩngĩ. Kĩrĩa gĩothe gĩathũkirio nĩ ng'aragu, Jehova Ngai, tũma tũgacĩre rĩngĩ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho na twaumbũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩa rĩrĩ igũrũ rĩa marĩtwa mothe, kũhetũkĩra hinya wa Roho Mũtheru, atĩ ithuĩ tũrĩ arathime. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho ithuothe nĩ tuge amen, amen, amen. Gũkũ rĩ kwa Muoroto FM, ngatho cia mwanya mũno kũrĩ we wĩtĩkĩrĩte tũkorwo tũrĩ hamwe. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo mũthenya wa kũririkanwo rwa mũndũ wĩtagwo Blessed Haki.